Imwe kwa imwe ũnginya wabici-inĩ ya gavana wa Laikipia Onjoria nĩ marũrũnganĩte makuĩte mateta ma kũgeria kũhamũrithio kuma iwanja iria mahũragĩra biacara ya mĩtumba taũni-inĩ ya Nanyuki. Marauga andũ mataramenyeka makoretwo magĩũka gũthima kĩwanja gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũmekĩrĩte guoya atĩ maya kũhamũrithio. Na gavana witũ twagũthuria na gĩtĩo mũno ũtũteithie ũndũ-inĩ ũyũ, ndũgetĩkĩre andũ a mũtumba maumie hĩndĩ ĩrĩa common mwananchi kana mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno hacũra aumizwe nĩ itanga iria irenda kũnyakua kũndũ kũrĩkũ. Nĩ tuonete kana tũkaigua harĩ andũ marenda kũgrabu kĩwanja gĩkĩ na nĩ mĩkora ĩrenda kũgrabu kĩwanja gĩkĩ. Nĩ twarega na nĩ twarega nĩ tondũ gũkũ nĩkuo tũrereire ciana citũ na nokuo tũkũmathomithĩria na nokuo tũkũmarerera. Onjoria makiuga makoretwo kĩwanja-inĩ gĩkĩ kwa makĩria ya ihinda rĩa mĩaka 30. Tũkĩheo thoko ĩno twarĩ andũ anini mũno, I think 100, na ũmũthĩ thoko ĩno ĩna over 1000. Ithuĩ tũrĩ andũ a mũtumba tugĩte kĩwanja gĩkĩ tũtingĩgeria gũthenga na tũtingĩehera na gũtirĩ mũndũ ũgũtwenyenyia kĩwanja kĩrĩkũ. Tũgũtũra kĩwanja gĩkĩ na nĩkĩo tũreire ciana citũ na nĩkĩo tũgũkorwo twĩkuo. So ithuĩ tũkũnyitana tuga solidarity na tutikweherera. Mwena-inĩ wake munini wa gavana augĩte thirikari ya county ĩgũtigĩrĩra njũkanĩrĩro ĩno nĩ yatuithanio. Na kũndũ guothe nginya kũrĩa Maina Estate nginya gũkũ ũguo Nanyuki na nginya kũrĩa tũrenda gwĩka affordable housing guothe mĩgũnda yothe nĩ kũmapa ũrĩa kwagĩrĩire. And the assurances andũ aitũ a Laikipia, andũ a Laikipia East, Kamũrĩ eho, gavana eho, mheshimiwa witũ Kagondu haha, ithuothe tũkũhota gũikara ta atongoria nĩgetha tũgĩe na kĩhonia kĩa maũndũ mothe ma mĩgũnda. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.